Ngatho cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega bara ya miario gatagati wa bishop wa kanitha wa Priesthood Bishop JJ Gitahi na Ben wa kanitha wa JCM ni tumite a Kenya o mundu guku nenda-ini oe mwena wake. Bishop JJ Gitahi arutite mukana munene thutha wa Pastor Ben kwira aini matige guthie kuina nyimbo cia kugoca watheru irabu-ini. Mundu wirega kuingirira ndereti ino ni muini Muigai wa Njoroge uria weyumiririe na agikumithia Pastor Ben ni undu wa miario yake na akira aini matikamakio na mathie na mbere na kuina nyimbo ciao irabu-ini. Ndeto yonekanire kurehe gicanjama kinene gatagati wa Pastor Ben na muini uyu gwitwo Muigai wa Njoroge. Oro ringi Bishop JJ Gitahi ni acoketie ndereti ino na ramicokirie hindi ya igongona ria kuririkana muini Muhiko Nebstar kuria JJ ahurite kiengei ngundi ya kuregana na miario ino yake. JJ akira hunjia aria mararega aini a gospel maine nyimbo ciao thiini wa irabu mamahe wira na ti wira tu, mamahe mawira mena mishara thiini wa makanitha mao. JJ Gitahi agikinyira ati aingi a aini aya a gospel mekuina kanitha-ini meragwo tu ni makurathimo na makainuka uguo na muthia ni magirire gukorwo magitumira taranda iyo yao go provide kuri family ciao. Koguo ni ndeto irehete gicanjama kinene muno guku nenda-ini na ni ukuona Pastor Ben mwena wake ni athiete na gukindira miario yake ati ndangitikira kuhe aini a gospel advice teo ati mathie na mbere na kuina nyimbo iria makigocaga nacio watheru kuria irabu-ini. Na ino ni ndumiriri iria Pastor Ben mwena wake arekereirie akiregana kaimana na miario iyo ya Bishop JJ Gitahi. Na miario ino ya mabishofu maya meri ni rehete gicanjama kinene muno guku social media kuona o mundu ni oete mwena wake kana arumiriri ao. O mundu ni aranyita mwena either wa Bishop JJ Gitahi kana wa Pastor Ben na andu makanjia guikaniria miario na merio nao magathie na mbere na guikaniria miario. O mundu akinyitirira mwena wake, Bishop JJ Gitahi akinyitirira mwena wake ati aini a gospel metikirio guthie kuina nyimbo ciao thiini wa irabu